Amen. Karatathi namba 9 kurathimwo nĩ andũ arĩa othe matũũraga nyũmba-inĩ yaku marĩtũũraga mainaga ũhoro wa ngumo yaku. Gocai Mwathani. Mwathani rogocwo. Kũgocwo kũroga kwĩ Ngai Ithe ũrĩa kĩambĩrĩria kĩa maũndũ mothe. Kũgocwo kũroga kwĩ Ngai Mũriũ ũrĩa atuĩkire mũrũ wa mũndũ. Kũgocwo kũroga kwĩ Ngai Roho Mũtheru ũrĩa tũrũagĩra na agatwĩkĩra hinya Mwathani Ngai witũ tene na tene. Nĩngũingĩra hingo-inĩ ciake na ngatho ingĩre ndĩna ũgooci, ngiugaga mũthenya ũyũ ũheanĩtwo nĩ Jehova, njanjamũke tondũ nĩangenetie. Nĩangenetie, nĩangenetie, njanjamũke tondũ nĩangenetie. Nĩangenetie, nĩangenetie, njanjamũke tondũ nĩangenetie. Nĩngũingĩra hingo-inĩ ciake na ngatho ingĩre ndĩna ũgooci, ngiugaga mũthenya ũyũ ũheanĩtwo nĩ Jehova, njanjamũke tondũ nĩangenetie. Nĩangenetie, nĩangenetie, njanjamũke tondũ nĩangenetie. Nĩangenetie, nĩangenetie, njanjamũke tondũ nĩangenetie. Rekei tũikare thĩ tũthome ithomo rĩa mbere rĩrĩa tũkũrĩona thĩinĩ wa ibuku rĩa kũguũrĩrio 31 mũhari wa 4 kĩambĩrĩria 31 mũhari wa 4 nginya wa 9. Genesis 31:4-9. Na koguo Jakubu agĩtũmanĩra Rakeli na Lea akĩmera matũngane werũ-inĩ kũrĩa mahiũ make marĩ. Nĩamerire atĩrĩ, ndĩrona atĩ thoguo ndanyendete ta ũrĩa anyendete, no rĩrĩ Ngai wa baba nĩakoretwo hamwe naniĩ. Inyuĩ nĩmũĩ atĩ ndũũraga ndungatagĩra ithe wanyu na hinya wakwa wothe, no rĩrĩ ithe wanyu nĩahenetie na akagarũra mũcara wakwa maita 10, no Ngai ndarĩ amwĩtĩkĩra anjĩke ũũru. Ithe wanyu angĩanjĩrire atĩrĩ, mbũri ciothe iria igũciarwo injũgũ nĩcio mũcara waku, mbũri ciothe ciaciaraga tũũri twĩ njũgũ. Anjĩra atĩ iria imanyaga nĩ ciaku, mahiũ mothe maciaraga tũũri twĩmanyaga. Koguo Ngai nĩatunyĩte ithe wanyu mahiũ make akahe. Kĩu nĩkĩo kiugo kĩa Ngai. Mwathani agocwo. Ithomo ritũ rĩa kerĩ rĩkuoneka gũcokerithia Maathani, Deuteronomy 28. Gũcokerithia Maathani 28. Namba cia hau kĩanda nĩ 250, 250. Na nĩgũgakinya atĩrĩ, atĩ ũngĩkaigua uge wa Jehova Ngai waku na kĩyo, nĩguo ũmenyagĩrĩre maathani make mothe marĩa ngũgwatha ũmũthĩ wĩkage-rĩ, Jehova Ngai waku nĩagagũtũgĩria mũno, ũnenehe gũkĩra ndũrĩrĩ iria ingĩ ciothe cia thĩ. Ti-itherũ ũngĩkaigua uge wa Jehova Ngai waku, nĩ ũgakinyĩrĩrwo nĩ irathimo ici ciothe. Ũrathimwo maũndũ-inĩ ma itũũra rĩanyu, na ũrathimwo maũndũ-inĩ ma mĩgũnda yaku. Ũrathimwo ũciari-inĩ wa ciana, na ũhoro-inĩ wa mĩgũnda yaku, na wa rũciaro rwa nyamũ ciaku, njaũ cia ng'ombe ciaku, na tũũri twa ndũũru ciaku cia mbũri. Ũrathimwo ũhoro-inĩ wa ciondo ciaku cia magetha, na wa ndĩrĩ ciaku iria oimandagĩrwo mũtu. Ningĩ ũrathimwo rĩinũkĩro-inĩ rĩa gwaku mũciĩ, ona riumagarĩro-inĩ. Jehova nĩwe ũgatũma thũ ciaku iria igũkagĩrĩra ihũrĩrĩrwo mbere yaku, igoka na njĩra o ĩmwe nĩguo igũkĩrĩre. No rĩrĩ, ikagera njĩra mũgwanja igĩkũrĩra.
Jehova nĩ agatũma kĩrathimo gĩake gĩgũkinyĩrĩre gĩkoniĩ makũmbĩ maku, ona maũndũ-inĩ mothe marĩa ũgakorwo ũgĩka na moko maku. Na kũrathime ũrĩ bũrũri ũcio Jehova Ngai waku akũheaga. Jehova nĩ agagũtua rũrĩrĩ rũtheru rwamũrĩirwo we mwene na maoma, o ta ũrĩa akwĩrire na mwĩhĩtwa atĩ nĩ ageka ũngĩgatũũra ũmenyereire maathani ma Jehova Ngai waku na ũthiage na njĩra ciake. Nacio ndũrĩrĩ ciothe cia thĩ nĩ ikona atĩ wĩtanĩtio na Jehova, nacio nĩ igagwĩtigagĩra. Ona ningĩ-rĩ, Jehova nĩ agagũtongoria akũgune ũciari-inĩ wa ciana, ona rũciaro-inĩ rwa nyamũ ciaku, na maciaro-inĩ ma mĩgũnda ya bũrũri waku, o bũrũri ũcio Jehova erĩire mathoguo na mĩhĩtwa atĩ nĩ agakũhe. Jehova nĩ agakũhingũrĩra kũndũ kũrĩa mũthithũ wake mwega ũigĩtwo. Naguo ũguo nĩ ta kuuga igũrũ matu-inĩ, nĩgetha rĩkuragĩrie mbura ĩrĩa bũrũri waku ũbatairio nĩyo ihinda rĩayo rĩakinya. Na arathime mawĩra mothe marĩa marutagwo na moko maku. Nawe nĩ ũkohoragĩra ndũrĩrĩ nyingĩ indo, no rĩrĩ, we mwene ndũkohora harĩ cio. Nake Jehova nĩ agagũtua ta wĩ mũtwe na ndagũtue ta wĩ gĩthita. Nawe ũgaikara ũkĩrĩte andũ arĩa angĩ, no we ndũgakĩrwo nĩo. Ũngĩkorwo nĩ ũgatũũra ũiguĩte maathani ma Jehova Ngai waku marĩa ndĩragwatha ũmũthĩ, ũmamenyagĩrĩre na ũmekage, na ndũkanagarũrũke na mwena wa ũrĩo kana wa ũmotho, ũtige kũrũmĩrĩra kiugo ona kĩrĩkũ kĩrĩa maũndũ marĩa ngũgwatha ũmũthĩ, atĩ nĩguo ũrũmagĩrĩre ngai ingĩ ũcitungatĩre. Kĩu nĩkĩo kiugo kĩa Mwathani. Rekei tũrũgame tũnyitane na Kristiano a thĩ yothe na arĩa mathiĩte mbere itũ, tumbũre mohoro marĩa twĩtĩkĩtie na ciugo cia wĩtĩkio wa atũmwo. Karatathi namba 26. Nĩ njĩtĩkĩtie Ngai ithe mwene hinya wothe, Mũmbi wa igũrũ na thĩ, na ngetĩkia Jesu Kristo mũrũ wake wa mũmwe, Mwathani witũ, waciarirwo nĩ mũirĩtu wetagwo Mariamu, wagire hu nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru, akinyairwo hĩndĩ ya Poncio Pilato, akĩambwo mũtĩ igũrũ, agĩkua, agĩthikwo, agĩikũrũka kwa arĩa akuũ. Mũthenya wa gatatũ akĩriũka akiuma kũrĩ akuũ, akĩhaica igũrũ. Na rĩu aikaire guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai ithe mwene hinya wothe. Nĩ akoima kuoke gũkũ acirithia arĩa memuoyo na arĩa makuĩte. Na ningĩ nyĩtĩkĩtie Roho Mũtheru, naguo kanitha mũtheru wa thĩ yothe, naguo ũiguano wa andũ arĩa atheru, nakuo kweherwo kwa mehia, nakuo kũriũka kwa mwĩrĩ, naguo muoyo ũtagathira. Amen. Mwathani aroikara na ngoro cianyu na inyuĩ, na ikare nawe. Rekei tũhoe. Hoyai na nĩ mũkũheo, mathaai na nĩ mũkuona, ringaringai nĩ mũkũhingũrĩrwo. Haleluya, haleluya. O ta ũrĩa mũhonokia witũ Jesu atũrutire, rekei tũhoe na ũmĩrĩru tuge: Ithe witũ wĩ igũrũ, rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku ũũke, o ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ, o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũhe ũmũthĩ irio cia gũtũigana, na ũtwehere mehia maitũ, o ta ũrĩa ithuĩ twĩharaga na matwĩhagia. Ndũgatũtware magerio-inĩ, no kũhonokia ũtũhonokagie ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, ona hinya, ona kũgocwo tene na tene. Amen. Thara karatathi 30, Article 21. Mwathani onania tha ciaku kũrĩ ithuĩ, na ũtũhe ũhonokio waku. Mwathani tongoragia president witũ, na ũmũheage ũũgĩ waku na kĩhooto. Tũma atungatĩri aku magũtungatagĩre na wĩhokeku, andũ aku nao magũtungatagĩre makenete. Rĩrĩa tũngĩkorwo tũrĩ mũkuru-inĩ wĩ ndumata ya gĩkuũ, tũtongoragie na thiarĩ na mũthĩgi waku. O ta mĩtĩ ĩhandĩtwo rũtere-inĩ rwa rũĩ, tũmaga tũciarage maciaro ma Roho. Tũtũme tũthiĩ tũhana cumbĩ wa thĩ, ona ningĩ ta ũtheri wa thĩ. Thĩ yothe ĩroiyũrwo nĩ riri waku, o ta ũrĩa maĩ maiyũire iria-inĩ.
Tuigue ihoya rĩa mũthenya. Ihoya rĩa mũthenya wa ũmũthĩ rĩkuoneka karatathi 451. Nĩ mũthenya wa kiumia wa gatatũ hĩndĩ ya kũguranĩrio gwa Kristo. Ithe witũ mwene hinya wothe, nawe ũiyũirwo nĩ ũtugi, o ta ũrĩa mũrũguo Jesu etire arutwo ake a mbere, akĩmagarũra magĩtiga gũtuĩka ategi a thamaki, akĩmatha matuĩke ategi a andũ. Twahoya o ũguo taguo ona ithuĩ, twĩheane wĩra-inĩ waku na kĩyo kĩnene, na twathĩkĩre mwĩto wake. Amen. Article 23, tuhoe Ngai atuhe thayũ wake, na no tuhoe twĩ hamwe. Ngai mwene hinya wothe na wa tene na tene, ithe wa mũthamaki wa thayũ, tũgĩcoka na tũkĩhurũka, nĩ ũtũhonokagia. Rĩrĩa twahorera twakwĩhoka, nĩrĩo tũgĩaga na hinya. Tũma tũtuĩke andũ a kũmathaga thayũ, ningĩ tũkenage tũgĩcaria kĩhoto, tũnogore na ũtwaũre marĩa mothe matũritũhĩire ngoro-inĩ citũ, na ũtũme mĩtũrĩre itũ yũmbũrage ithaka wa thayũ waku, nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ. Amen. Karatathi 32, tuhoe Ngai atuhe wega wake. Tuhoe hamwe. Ngai mwene hinya wothe, nĩ ũtũrangĩrĩte ũtukũ wothe, twahoya o taguo tũmenyerere mũthenya ũyũ wothe. Tũma tũthiage na njĩra cia ũtheri, mĩthiĩre itũ ĩkĩũmbũraga ũhoro waku, na tũkĩmathaga ũthamaki waku mbere ya maũndũ marĩa mangĩ mothe, tũkĩonaga riri waku thĩinĩ wa andũ othe. Tũtongorie na ũtũme magũrũ maitũ mageragere harĩa ma mũrũguo Jesu magereire, na ũtũtongoragie na njĩra ĩmwe ũtagathira, nĩ ũndũ wa Jesu mwathani witũ. Amen. Bwana asifiwe. Ihinda rĩrĩ nĩ tũgwĩta praise and worship. Matũtware ndagĩka ithano praise, tucoke rwĩmbo rũmwe rwa kũhoya, tucoke nĩguo he Leader Grace atũtwarithie hau hangĩ. Rĩrĩa wanyonirie kũhoya, akenire menya Kwa
Jesu Aturi magatiga Eni maundu manene magatiga mothe marogera Jesu marogera Jesu Eni marogera Jesu marogera Jesu marogera Jesu Moigene munene Moigene munene Moigene munene Moigene munene Moigene ahotaga Moigene ahotaga Moigene ahotaga Moigene ahotaga Tumia magatiga Eni maundu manene magatiga mothe marogera Jesu Tumia magatiga Eni maundu manene magatiga mothe marogera Jesu marogera Jesu Eni marogera Jesu marogera Jesu marogera Jesu Moigene ahotaga Moigene ahotaga Moigene ahotaga Moigene ahotaga Makemwa bararie Makemwa bararie Makemwa bararie Makemwa bararie Magugera kemi Magugera kemi Magugera kemi Magugera kemi Kanida togatiga Maundu manene togatiga mothe marogera Jesu Kanida togatiga Maundu manene togatiga mothe marogera Jesu Torogera Jesu Torogera Jesu Torogera Jesu Torogera Jesu Tugene kehoti Tugende kehoti Tugende kehoti Tugende kehoti Tugene ahonagia Tugende ahonagia Tugende ahonagia Tugende ahonagia Tokemwa bararie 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 Maundu ni mega Maundu ni mega Jesu agenda makaga Maundu ni mega Maundu ni mega Maundu ni mega Nituge Maundu ni mega Hallelujah Maundu ni mega Jesu agenda makaga Maundu ni mega Maundu ni mega Maundu ni mega Mambo sawa sawa Mambo sawa sawa Yesu akiwa enzini Mambo sawa sawa Mambo sawa sawa Mambo sawa sawa Tuseme Mambo sawa sawa Mambo sawa sawa Yesu akiwa enzini Mambo sawa sawa Mambo sawa sawa Mambo sawa sawa Maundu ni mega Maundu ni mega Jesu agenda makaga Maundu ni mega Maondo ni mega Maondo ni mega Tuhurirai Jesu ruhi tondu ni atwikite wega Tumuhurirai ruhi wega tondu ni aturingeire kiama Hallelujah Ihigaria tenema Nindehi dehariwe Tumama ina dakame Kumambari neshaku Ininewe ya wothe Nigena hinya wago mawera ma kwa mothe Matinge hikia wano Keogya kwa kenene Kehao na maithori
twagũtĩĩa Ngai wĩ wa ma Mwathani nĩ wambararĩtio igũrũ mũno Ngai nĩ twagũcokeria ngatho reke itue mweke ũyũ twĩtware mbere ya Ngai tũmwĩre nĩ agĩrĩire mahinda marĩ mothe tũmwĩre atũhe hinya mwerũ tũmwĩre tũnyitana guoko gwake mwaka ũyũ mwerũ tũmwĩre atũtungatĩre nĩ tondũ tũtingĩhota tũtarĩ nake Ngai mũnene kĩhoti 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 Ngai kĩhoti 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 Ngai ndũkahĩtũke Mwathani ũnjiguĩre tha ũgĩcerera arĩa angĩ ndahoya ndũkahĩtũke Jesu ndahoya ũnjiguĩre tha ũgĩcerera arĩa angĩ ndahoya ndũkahĩtũke Mwathani rĩu nĩ ihoya ritũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ atĩ ũgĩcerera arĩa angĩ Ngai ndũkae kũriganĩrwo nĩ bamĩrĩ ĩno ya St. John's Mwĩmuto nĩ twagũthathaiya Ngai rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ na twakũnenehia gũkĩra maũndũ mothe Jehova Ngai marĩ gũkũ thĩ kana kũu igũrũ mũthamaki nĩ twagũtũgĩria Ngai nĩ tondũ gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe thank you nĩ tondũ wa gũtũtua matigari awa mũthingu nĩ wega nĩ tondũ nĩ twarĩ haha Sunday na tũkĩhoya kĩrathimo gĩaku Mwathani na nĩ ũkoretwo ũrĩ hamwe na ithuĩ wiki wethirĩte mũthĩnjĩri ũrĩ tha na rĩu rĩngĩ nĩ twagomana haha gũkwĩra nĩ wagĩrĩire Ngai nĩ twagomana haha gũkwĩra gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe nĩ twagomana haha Jehova Ngai tũkĩrehe mabataro na maũndũ marĩa mothe matũritũhĩire Jehova Ngai nĩ tondũ ikiugo gĩaku nĩ kĩratwĩra tũke kũrĩ we ithuĩ tũtitikĩte mĩrigo mĩritũ na nĩ ũgũtwaũra rũcinĩ rwa ũmũthĩ twagĩgũtĩĩa na twakwĩnyihĩria mũno Ngai kuona atĩ nĩ ũtwĩkĩte wega Jehova kuona atĩ nĩ ũtũkuĩire mĩrigo mĩingĩ mũthamaki wa gũtũũra na nĩkĩo nĩ tũrĩ na gĩkeno rũcinĩ rwa ũmũthĩ kĩa ũhonokio na gĩa kuona mũthenya mwerũ Ngai twagĩgũtĩĩa na twakwambararia rũcinĩ rwega amũkĩra ngumo na ũgooci nĩ tondũ ũrĩ mwĩhokeku Ngai Mwathani nĩ twĩhĩtie na tũkaga irathimo ciaku Ngai tũngiuga tũtiĩhĩtie nĩ kwĩhenia tũkwĩhenia Jehova Ngai na ũhoro wa ma ndũrĩ thĩinĩ witũ mũthamaki nĩ twakĩhoya wega waku igũrũ ritũ Ngai wĩtĩkĩre gũtuohera mehia marĩa ũngĩtwĩcukĩra rũcinĩ rwa ũmũthĩ Mwathani nĩ twĩkĩte maũndũ matiganĩte Jehova Ngai marĩa matagũkenetie awa mũthingu na nĩkĩo kũgerera thakame ya mũrũguo Jesu Kristo nĩ tũkwenda kwĩnyihia mũno magũrũ-inĩ maku Ngai na nĩgetha wĩtĩkĩre gũtũtheria Baba na nĩgetha ihoya rĩrĩ tũkũhoya tũrĩ ngwatanĩro ĩmwe Jehova Ngai rĩgũkinyĩra gĩtĩ-inĩ gĩaku kĩa ũnene mũthamaki wa gũtũũra nakĩo kĩrathimo gĩaku gĩtũharũrũkĩre Jehova gĩtwĩke wega na ũtũtherie Mwathani twahoya gwĩtĩkĩrĩka nĩwe Ngai twahoya ithaithana ritũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ Jehova Ngai rĩgũkinyĩre Jehova nĩ tondũ we ndũkomaga we ndũhĩtagwo nĩ toro guoko gwaku gũtikuonju atĩ no kũremwo nĩ gũtũhonokia matũ maku matirĩ njika Jehova Ngai atĩ nĩ ũkwaga gũtũigua Mwathani gĩtũrore na ritho rĩaku rĩa tha rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ na nĩgetha maũndũ maitũ matuĩke ma kwagĩrĩra Ngai twacokia ngatho nĩ tondũ wa kanitha waku mũtheru Ngai ũrĩa wagũrire goro na thakame ya mũrũguo Jesu Kristo nĩ tũkwenda gũkwĩra nĩ wagĩrĩire Ngai nĩ tondũ wa gũtũhe freedom ya worship rũcinĩ rwa ũmũthĩ Ngai nĩ kũrĩ mabũrũri mũthamaki wa gũtũũra matetĩkagĩrio gũkũgoca Ngai
no ithuĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya gũtirĩ mũndũ tũgiragia gũkũgoca, gũtirĩ mũndũ tũgiragia kwanĩrĩra kuga nĩ wagĩrĩire Ngai, na nĩkĩo nĩ twagatha rĩtwa rĩaku Jehova Ngai, na twakena mũno rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ tondũ wa gwĩtanio nawe. Gĩtuĩke wega kanitha waku Ngai, makĩria ũririkane ũyũ witũ wa ACK mũthamaki mwega, tũtongoretio nĩ Bishop witũ mũthamaki Right Reverend Charles. Twahoya kĩrathimo gĩaku kĩgĩe igũrũ rĩake Ngai, na nĩgetha rĩrĩa rĩothe arĩtũtongoragia Jehova, agĩikaraga thĩ na gwĩciria ũrĩa kanitha waku ũgũkũra Ngai, ũkoragwo mũtongoretie we hamwe na nyina wa Cikũ mũthamaki. Twagatha rĩtwa rĩaku Ngai nĩ tondũ wa tungatĩri arĩa othe marĩ diocese-inĩ ĩno itũ Jehova. Thank you nĩ tondũ wa ũrĩa twĩ nake rũcinĩ rwa ũmũthĩ Reverend Jane. Nĩ wega nĩ tondũ nĩ ũmwĩkĩte wega. Thank you Ngai nĩ tondũ nĩ ũrũgamĩte nake na family yake Ngai. Twagatha rĩtwa rĩaku Ngai wakwa na twakwĩhokera maũndũ make mothe Ngai. Agĩtũtongoria gũkũ kanitha-inĩ witũ Mwathani, favor yaku ĩroge igũrũ rĩake Ngai. Ũromũnyitana guoko waku kwa na kwa ũthingu Ngai. Rĩrĩa ũngĩona agĩtirũka Mwathani ũromũnyitĩrĩra, na nĩgetha na ithuĩ tuoka tũmũrũmĩrĩire Jehova Ngai, tũgĩe na hinya mũthamaki mwega. Thank you nĩ tondũ wa Kristiano othe Mwathani mokĩte thĩinĩ wa nyũmba yaku Ngai. Ithuothe Ngai nĩ tũbatarĩtio nĩ wega waku Ngai. Twahoya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, we wonaga hitho-inĩ kũrĩa kũriku mũno Mwathani mwega, ũtũngane na ũmwe witũ gatagatĩ-inĩ ka maũndũ marĩa mothe tũragerera Ngai. Kiugo gĩaku gĩtwĩraga atĩ we wĩ Ngai wĩ hinya, ti ndwari, ti magerio marĩa mothe tũragerera Ngai. Ĩtĩkĩra kũhonia andũ aku Ngai, ĩtĩkĩra kũrũgama nao Jehova Ngai mĩciĩ-inĩ yao Baba. Twahoya thayũ kũrĩa gũtarĩ thayũ, arĩa morĩtwo nĩ hinya twahoya merũhĩrie hinya Ngai, arĩa Ngai wakwa magĩte kĩĩrĩgĩrĩro, twahoya Roho waku mũtheru akorwo arĩ igũrũ rĩao Jehova, na nĩgetha merũhĩrie kĩĩrĩgĩrĩro kĩa mũtũrĩre Ngai. Tuĩkaga riumagarĩro ritũ Ngai, ona ihũndũkĩro ritũ Mwathi wakwa. Thank you nĩ tondũ ũrĩ mũtugi na ũrĩ mwĩhokeku Jehova. Thank you nĩ tondũ wa ikundi ciothe iria ikoretwo cirĩ kanitha ũyũ Ngai, atongoria acio Mwathani, ona atongoria cell groups mũthamaki wa gũtũra. Nĩ twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa PCC Mwathani. Thank you nĩ tondũ wa arĩa othe marutaga wĩra waku kanitha-inĩ ũyũ Ngai. Nĩ wega nĩ tondũ nĩ ũtuohithanĩtie na wendo waku Ngai. Gĩtũmi nĩ tondũ gũtangĩrĩ ũguo kanitha waku ndũngĩrũgama Mwathani. Twakĩhoyaga kwaria na wario rũmwe Jehova Ngai, nĩ tondũ harĩa hothe harĩ unity, you command your blessings dear Lord. Twakĩhoya wega waku Ngai na kĩrathimo kĩrĩa gĩtoimagwo thutha nĩ kĩeha Jehova. Thank you nĩ tondũ wa service ĩno Mwathani. Thank you nĩ tondũ wa gũtũhe mahinda ma gũgũthaitha Ngai. O ũmwe witũ nĩ ehoera Jehova Ngai, na nĩ ũĩ kĩrĩa gĩothe tũbatarĩtio nĩkĩo Ngai. Gĩtũhingĩrie rĩu Mwathani kũringana na wega waku Ngai. Thank you Mwathi wakwa nĩ tondũ gwaku igũrũ gũtirĩ kĩndũ gũtarĩ Jehova Ngai. Fedha na thahabu nĩ ciaku Ngai. Mawĩra mothe mega nĩ maku Mwathani. Kĩrathimĩre andũ aku rũu rũcinĩ rwa ũmũthĩ Ngai. Arĩa matarĩ na mawĩra ũmahe, arĩa matarĩ na gĩa kũrĩa mũthamaki ũmahe, nĩ tondũ wĩ Ngai mwega na wĩ Ngai mwĩhokeku. Thank you nĩ tondũ wa bũrũri witũ Mwathani. Thiĩ na mbere ũgĩtwĩkaga wega Jehova. Thiĩ na mbere ũgĩtũheaga thayũ, thiĩ na mbere ũgĩtũheaga ũiguithanio mũthamaki thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nĩ wega nĩ tondũ wa service ĩno Mwathani o rĩngĩ, tũgĩthiĩ na mbere Mwathani, tũkĩte kũmatha ũthiũ waku Ngai. Twahoya riũa rĩa wega waku rĩtuĩke rĩa gũtwarĩra Mwathani, tũtirĩre gĩthithi gĩaku gĩa tha rũcinĩ rwa ũmũthĩ, na nĩgetha tũkiuma nyũmba-inĩ ĩno Mwathani, tuge ti itherũ nĩ tũkuonete Jehova, na tũrahe mawĩko maku Ngai, nayo ngumo yaku ĩthiĩ kũndũ guothe Jehova Ngai, na andũ aku arĩa marĩrĩgaine na kũu gwitũ matũũra-inĩ Mwathani, merirĩrie gũka thĩinĩ wa nyũmba yaku Ngai, nĩ tondũ wa ngumo na ũgoci wa rĩtwa rĩaku. Twagĩkwĩnyihĩria mũno Jehova Ngai, na twagweterera maũndũ-inĩ maitũ mothe wega-inĩ na ũtugi wa mũrũguo Jesu Kristo tũhoya na twacokia ngatho. Amen. Amen. Hingo njega ya kũhoya rĩrĩa njaragia na Ngai, nĩrĩo ndĩmũtwaragĩra mabataro makwa mothe, rĩrĩa ndĩna kĩeha nyamarũraga ngoro, ngatũrwo mathĩna-inĩ ngĩeterera mũhonokia. Hingo njega ĩrĩa
tukiheagwo bahasha na tukiharagĩrĩria tithe, ngwenda kũhe kwaya mũke mũtũinĩre tũgĩteng'eranagia na mathaa, please. Hingo njega ya kuhoya rathimaga ngoro yakwa, Mũthamaki mwene hinya iguaga ngĩgũthaitha, nĩ wendaga ngwĩhokage na ngwendage mĩthĩ yothe, kwĩiga moko-inĩ maku ngweterere mũhonoki njega ĩrĩa yakuhoya nĩrĩo njaragia na Ngai, ndĩmũtwaragĩra mabataro makwa mothe tene ona tene, hingo njega ĩrĩa yakuhoya nĩrĩo niĩ njaragia na Ngai, ndĩmũtwaragĩra mabataro makwa mothe tene ona tene. Morata, monene ma, monene
Bwana asifiwe. Rĩu nĩ njũĩ nĩ tweharĩria tũigĩrwo gĩkabũ nĩgetha tũrehe tithe, na thutha ũcio mũndũ wĩna birthday eharĩrie oke, na thutha ũcio no tũgũcokia ngatho tũgĩthiaga ũguo. Rwĩmbo namba 427 magana mana ma 27 rũcirĩ tũhande mbeũ cia wendani nietereire tukamũrehere magetha maitũ, twarehe manja, tũgakena mũno twamũrehere, twarehe manja, tũgakena mũno twamũrehere, tũhande rũĩ-inĩ ona ciĩruru-inĩ ona kũrĩ matu kana kĩo, twarĩkia kũgetha na wĩra wathira tũkamũrehere magetha maitũ, twarehe manja, tũgakena mũno twamũrehere, twarehe manja, tũgakena mũno twamũrehere. Ũtugi nĩ waku, ona irathimo nĩ ciaku, no tũrathimaga o ũrĩa ũkwenda, na nĩguo Mwathani wĩkĩte ndungata ici ciaku, ũkamaiguĩra tha, ũkamarathima, nao Mwathani nĩ moete ikinya rĩa gũgwathĩkĩra kũgayania iria ciao ona ciaku Ngai, na magoka kĩgongona-inĩ gĩaku gũgũtegera gĩcunjĩ kĩu gĩa 10. Mwathani, ĩtĩkĩra kũharũrũka rĩu na hinya waku mũnene, nĩgetha ũthiĩ na mbere kũrathima wĩra wa moko mao, nĩgetha ũthiĩ na mbere kũmaihũrĩrĩria, ũthiĩ na mbere Mwathani kũmahingũrĩra mĩrango mĩingĩ, ũthiĩ na mbere Jehova kũtũma monage bũthi na ũkage ũiyũrĩrĩire Ngai. Ningĩ tũgagũthaitha atĩ ũmathingatage nĩgetha kũngĩkagĩa ũndũ kana maũndũ ma gũtũma indo ciao ũkamagitĩra Ngai, ona indo ciao ũgacigitĩra, nĩgetha memenyi ikahotwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, nao meonagĩre gĩkeno gĩaku rĩrĩa mekũruta mawĩra mao, nĩ ũndũ wa ũtugi waku ũrĩa ũkũmakĩrĩrĩria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe witũ, na rĩa Ngai Mũriũ, na rĩa Ngai Roho Mũtheru. Amen. Ndathimĩra wĩra wa moko makwa, na ũhe gĩtũmi gĩa gũkenererũka. Ngai mũrathimi, ũrathimagĩra ũrĩa ũkwenda. Ngai mũrathimi, ndathima rĩngĩ. Aya angĩkorwo waciarirwo ihinda ta rĩrĩ ũkĩhikania anniversary ĩyo Ngai agũkinyĩirie hau, ũka rĩu time is yours. Birthdays tirĩ na andũ, ti mũndũ waciarirwo ihinda ta rĩrĩ. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear baby girl. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear angel. Happy birthday to you. Gũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa Stephanie, nĩ tondũ nĩ ũmwendete, na nĩ wega Ngai nĩ tondũ wa kũmuongerera mwaka ũngĩ. Tũgagũcokeria ngatho Mwathani nĩ tondũ wa irathimo iria ũmũrathimĩte nacio Mwathani, kũrĩ aingĩ maciaranĩirwo na Stephanie,
na nahota gutara mwako ingi ihinda riri. Ritwa riaku rirogocwo na rirokumio. Na riu mwana uyu okite kigongona-ini giaku Mwathani, agoka gugucokeria ngatho because of today, oh Lord. Mwathani, ona ngatho ici ciamukire ithe witu mwega. Thie na mbere kurathima mwana uyu, uthie na mbere kumuhe muturire mwega, umuhe mwaka ungi utari na ruo kana kieha kana imako thiini wa ritwa ria Jesu. Mwathani, ukorwo mwaka wa gikeno, mwaka wa thayo na mwaka wa irathimo. Na ningi no twahoya ta kanitha waku mutheru ati umuhe miaka ingi miingi, ature ataraga miaka, ature miaka miingi nginya aiganie thiini wa ritwa ria Jesu. Twahoya uguo Ngai tukimenyaga ni watuigua. In the name of the Father, the Son and the Holy Spirit. Amen. Thank you. God Happy bless you. birthday, dear Stephanie. Happy birthday, dear Stephanie. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday, dear Stephanie. Bwana asifiwe. No turathie muiritu gucokagia ngatho oke na ihenya. Gwanirira ndina gikeno, njuge Mwathani ni undathimite, ndatara irathimo ciakwa, utamburukitie moko iguru riakwa. Gwanirira ndina gikeno, njuge Mwathani ni undathimite, ndatara irathimo ciakwa, utamburukitie moko iguru riakwa. Hallelujah. Amen. Mwathani agocwo. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ndacoka ringi. Karibu. Ndacoka ringi. He mutumia uria haria anjuria, kae kuri okoragwo kari Nairobi. No ndiramwira ni Ngai, nikio ndaiga no nginya njuke njokie ngatho. I have to come njokie ngatho tu. Tondu uria nyonete Ngai ati last year guka bururi uyu maita matatu, it's not an easy thing. It's just by his grace. Nĩ tha cia Ngai. Ũngĩigua mũtumia ũcio akĩnjũria kana ngoragwo Nairobi, niĩ ona indiretĩkia. No ti wendi, nĩ mũĩ ũrĩa, you know my dad ũrĩa hana. No Ngai arĩ o gĩtĩ-inĩ. Ngai arĩ o gĩtĩ-inĩ, nĩ mũĩ ndirĩ ndoga kanitha tũtarĩ nake agĩikara harĩa kona. Atĩ rĩu ndamũtiga ũrĩrĩ-inĩ. No Ngai, nĩkĩo ndoka kwĩra Ngai nĩ thengiũ. Na makĩria kuuga tondũ nĩ kũndũma ndũma nĩ aretĩkĩrire Mwathani. Ena Jesu anjĩra njũke tu ndĩmũrutĩre wĩira tondũ nĩma nĩ ekuma ũrĩrĩ-inĩ ũcio na nĩ egũka ecokerie ngatho we anengera nginya ngatho ciake haha. No ĩmwe gwĩtĩkia Mwathani twatwarana nake rũgendo-inĩ rũrũ tũnyitanĩte moko nake twatũmwo tũgathiĩ tũtegwĩtigĩra no kũmwĩhoka na gwathĩka tũmwĩhoke na tũmwathĩkĩre tondũ njĩrano ĩmwe gwĩtĩkia Mwathani. Tucokere chorus tutakuhurirwo inanda, tutakuhurirwo kinanda. Tumwihoke na tumwathikire tondu njira no imwe gwitikia Mwathani. Nindenda ku launch theme ya mwaka uyu ya diocese na ya kanitha wito wa Anglican, this diocese of Mount Kenya South. Theme wito ya mwaka irauga the year of ownership and servanthood. Ni mwaka wa kumwihoka na gwika atia na kumutungatira. Bwana asifiwe. Kumutungatira ni kuo gwathika. Na rwimbo rũu rũratwarana na theme ĩno, na theme ĩno ya January
January 2023 erauga owning the blessings of obedience, Deuteronomy 28 from verse 1 to 14. I want to launch this theme now in the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Torere Jesu roheroega, roheroega, roega rwa iguru. Hallelujah, hallelujah. Niĩ rĩrĩa tũrahũrĩra mũndũ rũhĩ, ta rĩu ingiuga tũhũrĩre vice chairman rũhĩ, ũkamũhũrĩra rwa haha, ũkahũrĩra haha, tondũ mũndũ nĩendete haha ũguo, haha nda kũrĩa. No rwakorwo nĩ rwa Ngai, rwakorwo nĩ rwa Ngai, ukoya guoko gwaku na iguru, ukahũrĩra Ngai rũhĩ woete moko na iguru, ũhũrĩra Jesu rũhĩ rwega, rũhĩ rwa iguru. Korwo nĩ wega kuoyaga moko maya na iguru, tondũ wa rĩrĩ, tarora moko maku, tarora rũhĩ. Nona ta kwĩna barabara, kwĩna barabara icoretwo, nĩ nyingĩ githĩ gũtirĩ na barabara, imwe ithiĩte ũguo, imwe igathiĩ ũguo, imwe igathiĩ ũguo. Wĩciria Ngai ekĩrire bara icio ciake, githĩ ti gũkwĩra barabara ciaku arĩ aramagia, igathiĩ ũũ ũkona umithio, ũgathiĩ ũũ ũkona irathimo, ũgathiĩ ũũ ũkona blessings ciaku. Koguo ũkoyaga gũkũ na igũrũ, hallelujah. Rĩrĩa woya igũrũ ũguo Ngai akona, no ũkamũhũrĩra rũhĩ, Ngai Mwathani, njĩra icio ciothe nĩ ndĩrenda kuona ciaramĩte, hallelujah. Hũrĩra Jesu rũhĩ rwega, rwa igũrũ, hallelujah. Rĩu tũikare thĩ. Bwana asifiwe. Nĩ kũrĩ mũndũ ũkire ũmũthĩ, ndwĩrĩga kanitha, ũmũthĩ nĩ ũkire, ũraigua wĩ mũgeni, kana ndũrĩ woka gũkũ, oya guoko na igũrũ. Thank you. Ũngĩ nĩ oya guoko, kũu igũrũ kwĩna mũndũ. Okay, tũhũrĩre ndugu ũcio rũhĩ. Karibu sana mũrũ wa ithe witũ, ũigue wĩ handũ harĩa hagĩrĩire. Gũkũ nĩ twendete andũ othe, na gũkũ ndĩrenda ũkorwo wĩ kanitha wa ũrĩa everyone is somebody. Kila mtu unajisikia uko pahali pako, tondũ rĩu gũkũ ũrĩ, ithe tũtigĩtĩtwo nĩ awa, twĩtĩtwo nĩ Ngai, tũrĩ ake, na kanitha nĩ wake, na twĩtaga tũrathime. Koguo ũigue wĩ handũ harĩa hagĩrĩire. God bless you so much. Are you here to stay or to go? You are here to stay. Tũmũhũrĩre rũhĩ rũngĩ rwega mũno. Na ũige iheo ciaku ciothe ũcirutithie wĩra thĩinĩ wa kanitha ũyũ, na nĩ ũkũrathimwo ona ithuĩ tũkĩrathimwo. Irathimo iria ciothe twĩrĩirwo harĩa nĩ citũ, nĩ ciakwa. O mũndũ okire na magũrũ make kivyake, githĩ tiguo? Ndũkiuge irathimo ici ciothe ciĩranĩirwo nĩ ciakwa. Nĩ ciakwa. Koguo rĩ, ndugire haha rĩngĩ ngiuga atĩrĩrĩ, gũtirĩ mũndũ ũciaragwo atĩ tondũ aciari aku nĩ maugire nĩ marenda mwana. Tondũ korwo nĩguo, arĩa twanaga ciana tũngĩciaga, tondũ no kuga tũngiugaga nĩ tũrenda mwana ageka atĩa, agauka. No nĩ Ngai waugire igũrũ, hamwe na mwana na hamwe na Roho Mũtheru, ũtatũ mũtheru wa Ngai, o ũrĩa kwambagwo Adamu, na Ngai akĩra Jesu na Roho, rekei tũmbe mũndũ wena mũhiano witũ. Githĩ tiguo gwathire? Mũndũ akĩũmbwo wetagwo Adamu. Noguo Ngai aranagĩria na ũtatũ mũtheru, akiuga we ũgĩe kuo. Na rĩrĩa augire we ũgĩe kuo rĩ, Ngai ndakũmbaga nĩgetha ũikare mũtũrĩre wa kũhinyĩrĩrĩka. Ngai akũmbaga akũige thĩinĩ wa thĩ ĩno, o ta ũrĩa aigire Adamu, akĩmũiga mũgũnda-inĩ warĩ na irio ciothe, warĩ na maĩ, warĩ na kĩrĩa gĩothe angĩendire, na akĩrwo athage indo ciothe, na Ngai nĩokaga kũmũrora. Na rĩrĩa onire ta hana kũhũrĩka rĩ,
Ngai akiuga nĩ ekweheria kũhũrĩka gũkũ, na ũrĩa ekire rĩ, amũmbĩire mũteithia nĩgetha akorwo e mũndũ mũkenu na mũndũ mũrathime. Bwana asifiwe. Ngai akũmbire nĩgetha ũikarage mũtũrĩre mũrathime. Bwana asifiwe. Hallelujah. Some of you are looking at me like this. You are wondering, is it true? Is it true? No ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, mũthenya wa ũmũthĩ rĩ, na mwaka ũyũ rĩ, Bishop witũ atongoretio nĩ Roho wa Ngai rĩ, arauga atĩ it is a year of ownership. Atĩ nĩ mwaka wa kwĩgwatĩra. Nĩ Gĩkũyũ kĩega? Nĩ Gĩkũyũ kĩega? Nĩ mwaka wa kwĩgwatĩra irathimo citũ. Na hau Deuteronomy 28 twerwo atĩrĩrĩ, thome tume hari ya mbere, na nĩ gũgakinya atĩrĩ, na ndauga Deuteronomy chapter 28 kuma verse 1, kana nĩ athire ũrĩa wa gwĩkĩra harĩa. No nyende mũkona ũrĩa ndĩrathoma. Na nĩ gũgakinya atĩrĩ, atĩ ũngĩkaigua uge wa Jehova Ngai waku na kĩo, nĩguo ũmenyerere maathani make mothe marĩa ngũgwatha ũmũthĩ wĩkage rĩ, Jehova Ngai waku nĩagagũtũgĩria mũno ũnenehe gũkĩra ndũrĩrĩ iria ingĩ ciothe cia thĩ. Praise the name of the Lord. Atĩ ũngĩkaigua na wĩke atĩa? Wathĩke. Atĩ ũkanenehio gũkĩra ndũrĩrĩ iria ingĩ ciothe cia thĩ. Agacoka akauga atĩa? Atĩ akauga tajikĩrĩra basi yengi. Ti-itherũ ũngĩkaigua uge wa Jehova Ngai waku, nĩ ũgakinyĩrĩrwo nĩ irathimo ici ciothe. Hagagĩthiĩ na mbere. Tuendelee. Ũrathimwo maũndũ-inĩ ma itũũra rĩanyu, na ũrathimwo matunywo irathimo ciaku, na nĩ wanjia gũikara mũtũrĩre ũrĩa ũtarĩ waku. Ndiĩ kana twĩ hamwe? Nĩ wanjia gũikara mũtũrĩre ũrĩa ũtarĩ waku, tondũ wĩrĩirwo maũndũ manene kũnenehio gũkĩra arĩa angĩ othe a ndũrĩrĩ. Hakerwo, we wona wathĩka, wona waigua mũgambo wakwa ũnjathĩkĩre, irathimo ici ciothe nĩcio ũrĩtwaranaga nacio. Mũthenya wa ũmũthĩ ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, no nginya twĩgwatĩre irathimo iria ciĩ citũ. Bwana asifiwe. Atĩrĩrĩ, he gũkinyaga gũgatuĩka atĩ we ona we wĩ wa kũigwo kando, arĩa angĩ magĩcira we ndũrĩ wa gũkorwo ũgĩcira nao. He hĩndĩ ũtuĩkaga werĩ wĩna tũthĩna ũkoragwo natuo, kwoguo rĩ angĩ magĩtarwo rĩ, we ona ndwagĩrĩirwo nĩ gũtarwo, ũkarũgĩrĩrwo. No nĩ atĩrĩrĩ, hena kiugo tũthomeirwo from the book of Genesis kĩambĩrĩria, atĩ Jakubu agĩthiĩ kwa Laban, agĩthiĩ kũmũrutĩra wĩra kũu, agĩcoka akiuga nĩ ekwenda mũirĩtu. Rĩrĩa athire kũheo mũirĩtu rutha wa kũruta wĩra mĩaka 7 rĩ, akĩheo Lea. Bwana asifiwe. Ĩno ya andũ meciragia irathimo kĩa mũthuri kĩarĩo kĩa Rakeli, atĩ Lea ndagĩrĩire kũgĩa na kĩ? Atĩ tondũ maitho make matiarĩ kĩ? Ũmũthĩ ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, ona ngoro marandora makona maitho makwa ta matarĩ mega, kĩrathimo gĩakwa no nginya ndĩgwatĩre. Hallelujah. Gũtiramakania ũrĩa kũhana, no nĩ atĩ Lea nĩwe wambire kũgĩa mũthuri. Hallelujah. Niĩ ngũrathimwo
o mukiugaga ati ndiagirire ni undu wa riri irathimo ici cikire ciakwa. Bwana asifiwe. Riu uria ndikuga ni atiriri nie ndigutura muturire uria utari wakwa, ngutura muturire uria wi wakwa ni undu nie irathimo ici ni ciao, ni ciakwa. Praise the name of the Lord. Wapende wasipende. Tandurira ucio murigainie ta munjirire atiriri ona ungikorwo wi mutume ukiogirirerie kirathimo giakwa umuthi ni ukumenya ati nie ndina mwene nouga ni ouga. Haleluya. Kwa hivyo upende usipende nitabarikiwa. Tondu kiria ndirabatara ri no gwathika na kuigua uge wa Ngai gwathika, na ena ngurani ya kuigua na gwathika na kuoya ikinya. Tondu riu turatura turi a Kristiano a kuingira kanitha tukauma, tukaingira tukauma, na tutire gwatira irathimo iria cie citu. Umuthi ni ndarega nie ndigũikara maica mau, no ngikare maria me makwa, maria Ngai augite nimo makwa nimo ngũikara. Tondu wa riri no nginya augite urathimirwo ciana ciaku. Bwana asifiwe. No augire ati ciana ciaku no nginya ituike ati nicio cietagwo kwenja cioro, te mawira maria ingiheo thiini wa itura no gwitwo makenje cioro. Ngai na ni njigua auge wa Ngai na ni ndungatagira Ngai na indo ciakwa, na no nginya wiurie we wona maundu uria maikarite ukerora ukaria atiriri ni njiguaga na ni njathikaga. Do I trust and obey? Ni njathikagira Ngai na indo ciakwa, ni njathikagira Ngai na mathaa makwa, ni njathikagira Ngai na hinya wakwa uria ahete. Riu ri ndikiagirirwo guikara uguo njikarite, no nginya njukire nyumagare. Haleluya. Ndunjirira cio murigainie ni nguthie nie, ni nguthie nie ndigũikara hau ringi. Sikai tena nimekataa. Tondu no nginya ndigwatire irathimo iriku ici, tondu migunda yakwa ri ndiagirirwo kuhanana na yari matoi Ngai. Andu a nduriri magirirwo menda ngirigaca guka guthoma uria indo mbembe ikuragio na waru magoka gwakwa. Haleluya. Menda kumenya uria ngurwe irakurio na uria iheagwo irio magoka magoka gwakwa. Menda kumenya nyau uria yagirirwo kurorwo nigetha andu macera mamiona makona ena Ngai magoka kwao magoka gwakwa. No tithiage ngithia kwiuriria kune kukuri kai muri magatia ucio ti mukristiano wa kuria uguo. Tondu wa riri irathimo ici cikire citu no nginya ciana citu ciume thiini wa njohi kuria ciohetwo, no nginya ciume tondu itigũikara hau. No nginya ciana cione mawira. Thomithie mwana thome arikie 8 arikie form 4 ndimuthomithie athie university, no wira uria angiruta no athire kuruta wira wa ibarua. Ni ndarega we ni warega? Ni ndarega. No nginya ciana citu cione mawira. Laban akikora mundu ni athire akirigwo ni kwathiete akimweterera thiku 7 ndaramuona, agithie akiuga rekei tuthie tukacarie ni kwathiete akimukinyira thutha wa thiku 7 akimuona akimuria ni ati o wikite uthiete niki no nginya ucoke. Haleluya. We dina kuorota no ni atiri gucoka ndiracoka ni guthie njikite atia. Jakubu akibara Labani atiriri no nginya undekererie tondu nie ni guthie ndirathie no nginya wike atia. Ndirera Satan no nginya ndekererie, ndirera mirimu no nginya ndekererie, ndirenda thina no nginya undekererie tondu nie guthie ni ndireka atia
guthie nä ndä ngå thiä na ndigå ikara hau rä ngä. Niambirie mwenzako usikae masaa ya wengine. Kaa masaa yako. Ikara muturire waku. Biashara yaku no nginya ikare ta ya Mukristiano. Tondu ni urutire taithi nawe ukaruta taithi. Tanjira ucio murika nawe ukaruta taithi. Na maheana maria mangi magiriire magucokia ngatho ukarutaga. Ndunjirire ndeithia kuhunjia. Irira ucio murigaine ukacokagia ngatho. Ona maruta maria mangi meranĩirwo ma kawaida ukoragwo wi wa mbere. Na nĩ ũru mũno. Hakinya nĩ kũruta ũtungata Ngai na indo citũ tondũ hau nĩ tũhotagwo mũno. Tondũ ndirĩ ndĩrathiĩ na harĩa hataragĩrwo mũhothi. Na ndirĩ ndĩrauga tondũ ndirenda ciondo iria. Haha nĩ ndĩrenda nyamũ ya ngirathi nĩguo ngona kĩrĩa kĩrahũthwo. Na treasure na vice chair ndeto nĩ mũkũmenya kũrĩa mũkũruta nyamũ ya ngirathi. Nĩgetha kĩrĩa kĩraikio ngeka atĩa? Tondũ nĩ niĩ representative wa Ngai. Bwana asifiwe. Eni. Rĩrĩa ũrarutĩra Ngai. Niĩ nĩ niĩ representative wa Ngai. Nĩ niĩ nginya ndĩagĩra Ngai. Koguo nginya iria ciarehe Ngai arĩe nĩ niĩ ndĩaga handũ hake. Bwana asifiwe. Koguo nĩguo nĩ niĩ kanua ka Ngai. Bwana asifiwe. Koguo nĩ ndĩrenda kuonaga tondũ Ngai nĩ endaga kuona. Na tondũ nĩ niĩ atũmĩte. Tondũ ta njĩra ũcio mũrigainie nĩ ũru mũno. Gũthathaũra manoti. Ũgĩcaria ga 50. Tondu arĩrĩ Ngai witũ nĩ wa kũrĩaga 50. He mũthuri ũngĩ wa kanitha ndarĩ na ndikwenda kwanĩra nĩ ũrĩkũ. Mena mũtumia wake na mũtumia wake arĩrĩire inda no rĩu nĩ erĩga kũritaya. Rĩu ibuku rĩao rĩa nyĩmbo. Ibuku rĩa nyĩmbo. Niho hakoragwo hekĩrĩtwo ka 50. Haha hagekĩrwo ka 50 ka English service na thutha hagekĩrwo ka 50 kangĩ ka Kikuyu service. Nigetha ndagekĩre tweri hamwe athiĩ ũguo ekore nĩ aruta tweri hamwe. Na mũthuri nĩguo arĩ na mũtumia nĩguo arĩ. Na arĩa marĩ atongoria mahonoke. Hallelujah. Tondũ nĩ ũru gũtaraga mbia ciene. Hallelujah. Atongoria meke atĩa? Mahonoke. Tondu ũgĩkamba gũtara ciene ũkĩbanga tũkiri twene no nginya nawe ũrie kana gaku ge handũ harĩkũ. Na no arĩa matarutaga nĩo makoragwo marĩ a mbere kũria atĩ irekire atĩa mbeca citũ. Ta njĩra ũcio mũrigainie nĩ ũru mũno. Na tondũ ta rĩu nĩ tũgũka tũthomerwo mathabu. No wĩkore mũndũ na nĩ aramenya mama marutaga ka 50. 50 mweri ũmwe nĩ mbia cigana wete Ngai? Nĩ 200. Mĩeri 12. 2,000 na 400 na 400. Surely mathabu no mathoma haha ma milioni 10 ucoke utuike ati niwe ora kipaumbele ukiuria irekire ati no rutite ngiri 2,000 niki ingika ta njuri ucio murigaine niki ingika niki ingika icio. Hallelujah. Angikorwo ni ndirathikira Ngai na ngaigua uge wake ndigũikara mũtũrĩre ũcio. Nĩ ndeka atĩa? Nĩ ndarega. Angĩkorwo anjathĩte njiguagĩre andũ arĩa angĩ tha, no nginya nĩ njiguagĩra andũ arĩa angĩ tha. Nĩ ndĩmendete. Nĩ ndĩmendete. Ndigũikara mũtũrĩre ũcio. Nĩ ndarega mũtũrĩre ũtarĩ wakwa. No nginya wĩrore kana wĩ wa kwenda mũndũ ũrĩa ũngĩ ta ũrĩa wĩendete kĩ? Tondũ andũ amwe maugaga atĩrĩrĩ, no amenya ona ndarĩ ũndũ anjĩkire ni no ni kaĩ ngoro yakwa yareganire na yake.
ni ngoro yakwa ni ni makoro ni aregire ndari undu wa gwingu no ndungimugeithia iyo ni ria njitaga cindwe tondu wari niki agwikire no nginya kwenda Ngai wambirie na kwenda mundu ki ucio ungi no nginya witheme mehia tondu kiugo kia Ngai kiratwira witheme mehia. In fact kuma verse 1 nginya verse 14 iraria irathimo theri no kuma verse 15 nginya the last verse ya muthia ni verse 60 na inyanya ciarĩtio ũhoro wa irumi cia andũ arĩa matagetikĩra na nĩkĩo ũrona andũ angĩ marathiĩ ndemu-inĩ ona matingĩmenya marekora maĩ thĩinĩ. Ana mutina maigua kana ararĩ mũtumia wake ũcio nake ũcio ararĩ mũthuri wake tondu wa rĩrĩ ikuũ itaramenyeka ũrĩa cireka atĩa no ndirĩ haha kwaria ũhoro wa irumi tondu nĩ nyingĩ ndũigua kuma verse 15 nginya verse 68 no nĩ atĩrĩrĩ mwanjigua na mwanjathĩkĩra mũrĩrĩaga indo iria ciothe kĩ njega koguo niĩ nĩ ndarega mũtũrĩre ũcio wa kũiguĩrwo tha no nginya ng'ombe ciakwa mbũri ciakwa nyau ciakwa ithereme no nginya ciana ciakwa igĩe atumia na igĩe athuri na iciarane njĩtwo cũcũ na njĩtwo cũcũ kũrũ tondu nĩcio irathimo iria njĩrĩirwo. Bwana asifiwe. No nginya biacara yakwa ĩkorwo na ngũrani na ya andũ arĩa matoĩ Ngai. Ti ũkaiga mũkawa ũhe andũ erĩ cai rwa rũcinĩ ranji ũrĩhe andũ atatũ ũhinge hwainĩ ũgĩũka rũcinĩ rũrĩa rũngĩ korarigu kũrĩa ũgũtwara irio to nĩ igandire ĩyo ti ya mũndũ ũiguĩte Ngai na akamwathĩkĩra. Bwana asifiwe. No ugĩte atĩ ngũciarĩrwo haha haha hetagwo atĩa mwemuto njiarĩrwo haha mwemuto ngũrĩre o haha thomere haha cukuru nĩ ĩrĩkũ kĩbĩci kũthomere haha njoke hike o haha njoke ndatua gũteo ndeo oha agĩthiĩ kĩoro rĩ akĩona mũthuri ũngĩ nake nĩ atonya mbere yake rĩu agĩgĩikara hau etereire akiume rĩu akiume nĩgetha nake agĩcoke ĩngĩ atĩa agĩgĩeterera hau agĩgĩeterera mathaa magĩgĩthiĩ we akarigagwo nĩkĩ mũthuri agĩikarire mũno kĩoro-inĩ rĩu aikarĩte ũguo etereire nĩguo aroraga mwena ũyũ akona mũthuri ũrĩa ũingĩrire kĩoro rĩ ena gũkũ akĩaria na andũ magĩtheka akĩrigwo atĩrĩrĩ kaĩ mũthuri ũrĩa pepo aumire kĩoro rĩ na ekũrĩa aratheka rĩu rĩrĩa we agĩtonyire rĩ nĩguo akorire kĩoro mwena ũrĩa ũngĩ kĩgitĩtwo na makũnia kwĩna njĩra angĩgerera njĩra nĩ nyingĩ atĩrĩrĩ kĩoro gĩaku no nginya gĩkorwo kĩna ngũrani. Haleluya. Wona waigua mwathani na wamwathĩkĩra ona kĩoro gĩaku no nginya gĩkorwo na kĩ gĩkorwo kĩna ngũrani no nginya gĩkorwo kĩna ngũrani. Rĩrĩa Labani akorire mũthuri ũretwo Jacob akĩmwĩra reke twaranĩrie nĩ ndĩrenda kwaria nĩkĩ kĩgirĩria ũreke hagia airĩtu akwa Okona ndĩmwende thĩinĩ wa muoyo wakwa. andũ arĩa gũtirĩ ithuothe twĩna wĩra ithuothe twĩ mawĩra mũndũ ũrenda wĩra ũracaria wĩra na mũndũ wothe arenda kũiga business ũkahaha Jesu
wothe wendo hana mundu ati no uhenanie. Wendo hana mundu ati no uhenanie. Na tondu niwe Mwathani ugite na kiugo giaku, ukauga ati twakuigua na twagwathikira, indo ciothe iria njega cia thĩ nĩ citũ. Mwathani, twagũthaitha rĩu ũrũmĩrĩre kiugo gĩaku nĩgetha ũkĩhingie igũrũ rĩgiĩ ndungata ici ciaku aya moka kĩgongona-inĩ gĩaku. Macarĩtie wĩra makaga, no Mwathani mũbango waku nĩ mone mawĩra ma kũruta nĩgetha maikare mũtũrĩre mwega nao magocithagie rĩtwa rĩaku. Ndahingũrithia mawĩra mao rĩu, ndahingũrithia mawĩra mau rĩu, ndahingũrithia mawĩra manyu rĩu. Amũkĩrai rĩu mawĩra manyu, mĩrango yothe ĩrĩa mĩhinge nĩ ndamĩhingũrithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Kĩoho kĩrĩa mũngĩkorwo mwohetwo nakĩo, kana nĩ mũndũ kana nĩ maroho moru, nĩ ndagĩtuanga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Angĩ me haha Mwathani tondũ nĩ makoretwo makĩenda kũiga biacara, kũrĩa mbeca cia capital ikuma, ithuĩ tũtiũĩ, no we Ngai nĩ ũĩ, tondũ indo ciothe njega ciumaga kũrĩ we. Ndahingũrithia biacara icio rĩu, I unlock them. Ndahingũrithia biacara icio ithiĩ ciambĩrĩrio, nyũmba cia wĩra cionekane, mbeca cia kũruta wĩra cionekane, na mawĩra mau matikakorwo mahana kũiguĩrwo tha, makorwo nĩ mawĩra mena riri, biacara ciĩna riri thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. I release the power of God, the power of blessing in your life. Na wale angĩ othe Mwathani marũrũnganĩte nyũmba-inĩ ĩno yaku, o mũndũ na ibataro rĩake. Mwathani cemania na mabataro macio. Gweka ũguo Ngai, ngumo na ũgoci nĩ ciaku. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. Go in peace and wait upon the Lord. Bwana asifiwe. Twĩrwo no mũhaka twĩke atĩa? Tũkũre. Bwana asifiwe. Rĩu tũkĩmeditĩtaga ũguo twaigua, reke Grace yambia tũhe announcement nĩgetha tũcoke tũhothe tũkĩrĩkagie. Mwathani agocwo, mũrĩega. Nĩngũmũthomera notices iria tũrĩ nacio mũthenya wa ũmũthĩ. Services cia next week, 1 hour with God, mũthenya wa Tuesday, thaa 1 nginya thaa 2 cia rũcinĩ. Senior Citizen, Wednesday, thaa 3 cia rũcinĩ. Mothers Union Fellowship ĩgakorwo kwa Wangara, mũthenya wa Wednesday, thaa 8. Na chairlady nĩ aratũria na gĩtĩo tũtithie hanini thutha wa service, na nĩgetha aranĩrie na ithuĩ. Nĩ tũkũririkanio rĩngĩ, nĩ tũgathiĩ gũcera kwa mũtungatĩri mweri 4 mweri wa February. Vicar's Day nĩ tũkũmenyithio nĩ ĩgakorwo kuo mweri 12 wa February. Family ya Purity Baraza na Apostle John Olal hamwe na aciari ao nĩ matwĩtĩire ithuothe ACK St. John's Mwĩmuto ũhiki kana igongona rĩa ũhiki wao ũrĩa ũgakorwo kuo mweri 4 wa 2 kũrĩa Kitisuru, Kirawa Road School Gardens kwambĩrĩria thaa 8. Matiheanĩte mathaa mũthenya ũcio wedding, gwĩciria wedding ĩgagĩkorwo kuo, matiugĩte nginya reception, no ndĩrehoka ĩgakorwo o kuo. Kibishiku Secondary School nĩ maratũmenyithia mena Form 1 2023 intake ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere. Kwa angĩkorwo wĩna mwana na no wende athiĩ Kibishiku Secondary, hena mĩeke na nĩ maraheana. Kabete High School ona no maratũmenyithia mena Form 1 admission ya 2023, maroiga maroya ciana cina marks 250
and above. Angĩkorwo mwana waku ena marks icio 250 gũthiĩ na igũrũ, kwĩna mĩeke mĩingĩ na nĩ mũrĩtio mũthiĩ na nĩ mũkũheo. Hena kĩmenyithia gĩa gĩkuũ. Family ya Richard Kamau Njenga kana Kamau Gatonga nĩ mekũmũmenyithia gĩkuũ kĩa mwana wao Francis Njenga Kamau, kĩrĩa kĩronekire Jumamosi mweri 21 wa Januari 2023 rũcinĩ thutha wa mũtino wa barabara. Nĩ mekũria na gĩtĩo mũnyitanĩre nao gĩthomo kĩa macakaya ũmũthĩ kiumia mweri 23 thaa 9 kwao mũciĩ Gathiga Kĩhingo. Mathiko nĩ mũthenya wa Friday kwambĩrĩria thaa 5 o kũu Kĩhingo. Thank you. Maũndũ maũndũ marĩa tuma namo. Bwana asifiwe. Nĩndatangathire ngiuga atĩ mweri 5 nĩguo tũgathomerwo mathabu na noguo tũgathura atongoria. Mwaka ũyũ nĩ mwaka wa ithurano na kwoguo tiga Mothers Union matagũthurana. Aya angĩ othe kĩama gĩa PCC, department ya kama, ya youth, zones nĩ tũgũthurana. Na kwoguo mũthenya ũcio wa mweri 5 tũgathurana na PCC, na twarĩkia gũthurana na PCC athuri othe matigwo nĩgetha tũthure kĩama gĩa athuri the same day. Na mũthenya ũcio noguo tũgagĩthomerwo mathabu na nĩ tũgakorwo na gĩathĩ the same day. Tũgakorwo na maũndũ maingĩ mũno, na kũngĩkorwo nĩ ũcokete kanitha kana ũgakorwo nĩ wehingĩte gĩathĩ nĩ ũndũ wa ũndũ ũmwe kana ũrĩa ũngĩ, ũke ũnyone obici Tuesday morning thutha wa 1 hour kana Wednesday morning rũcinĩ nginya thaa 4 kana Thursday rũcinĩ nginya thaa 4. Woka gũkũ nĩ ũkũnyona na nĩ tũkwaranĩria nĩgetha mweri 5 gũcokie gĩathĩ. Qualification yakwa no nginya ũkorwo ũĩkaine nĩ mũtongoria waku wa zone nĩgetha tũmenye kana wĩ mũkristiano wa gũkũ, ũngĩrĩ mũgeni, na nĩ wega ũhoro ũcio. Nĩ ndĩramenyithirio atĩ gũkũ nĩ mũkoragwo na ĩyo ĩyetwo Vicar's Day, na ndĩrambĩte gũtuĩka adamant ũkorwo ũkoniĩ gũkorwo na Vicar's Day o mweri, tondũ nĩ ndĩroragia atĩrĩrĩ, Vika angĩkorwo arĩhũthagĩrwo mweri o mweri-rĩ ndegũgĩbuthio nĩ mbia. No ndĩragĩcoka ndĩratarĩrio wega ũrĩa mwĩkaga nĩ atĩ mũthenya ũcio nĩ mũcokanagĩrĩria mbeca nĩ ũndũ wa ũthii wa na mbere wa kanitha, projects cia kanitha na ona mahũthĩro ma kanitha ma o mweri. Na nĩ ngoretwo kuma ndoka ngĩona kwĩna challenge, ndaria nginya na andũ arĩa makoretwo makĩ-operate kũrĩa na indo imwe nginya microphone na kĩ, na nĩ nyonete kwĩna challenge ciĩho, na ngaigua nĩ ngwenda to improve output kana services citũ na njĩra ya projection. Tarĩmwe nĩ tũrenda nyĩmbo cikorwo hau na itirĩ ho, no ndĩrakora atĩ kwĩna gadget ĩrĩa ĩrutaga wĩra ũcio ĩna mathĩna maingĩ, he button itangĩhutĩrĩria tondũ yahutio nĩ gũ-collapse, na laptop cirahũthĩrwo cia andũ binafsi. Kwoguo ndĩrauga kanitha nĩ twagĩrĩirwo kũgĩa na indo citũ cia kanitha na indo njega, quality items, na nĩ twagĩrĩirwo ona gũkorwo ndĩronaga screen ici nĩ ciagĩrĩirwo kũnenehio bold rĩmwe nĩgetha rĩrĩa tũtarona wega tũkahota kuona. No Ngai angĩtũteithia tuone mbeca njega, no twĩkĩre haha screen nene biũ ĩrĩa mũndũ angĩona nginya enja nĩgetha ĩgakorwo ĩ njega, na tũgũre microphones njega na indo icio. Na kwoguo ndĩrona arĩ wega mweri ĩyo wa 12 wa February tũgĩe na Vicar's Day njega
Utie utira tukiuga ati angane o mweri muthenya ucio Ngai atuteithie tũrĩa indo citũ na imwe nginya nĩ ira-supply-irwo na tũtirĩhĩte icio cia kũrĩa igũrũ. Ũhoro ũcio tweherere nĩgetha twauma hau tũthiĩ maũndũ mau mangĩ project iria twĩ nacio. Ndĩrerirwo mwĩna project ĩrĩa ya children kĩrĩa horo ĩrĩa ĩ harĩa ĩthondekwo ceiling ĩkĩrwo tiles. Tume hau twarĩkia twatigĩra nĩ kwagĩra twerekere nyũmba ĩ haha, na nĩ ndĩrenda tũgĩe na handũ tũkũgĩa na workshop atongoria othe ũrĩa ngũmwĩra nĩgetha tũikare thĩ tũmenye twatua gwĩka project citũ tũkwambĩrĩria what is the priority nĩ ĩno tũcoke ĩno no ndikwenda handũ twĩ haha twĩ harĩa athuri mena gũkũ ciana ina kũrĩa PCC na gũkũ na gũkũ andũ kwĩinia na maũndũ mao. Ũcio ti kanitha mwega, tondũ kanitha ciana githĩ ti citũ, athuri githĩ ti aitũ, atumia githĩ ti aitũ. Rĩu kwoguo kanitha nĩ witũ, twerekera ũndũ tũkawĩka ũgatweherera. Ũhoro ũcio nĩ mwega. Kwoguo nĩ tũgagĩa na workshop mweri ũcio wa February ũgĩthiĩ gũthirĩrĩra nĩgetha twĩbange tũthiĩ twĩna kamũbango na mũtaratara mwega. Na kwoguo wambere reke nyambe njũrie PCC othe members othe ya PCC arĩa current rũgamai. Thank you nĩ wĩra mwega ũrĩa mũrutĩte. Atongoria a Mothers Union othe kuma chairĩndĩ gũthiĩ nginya member rũgamai. Marũgama atatũ mũkoragwo kenda nĩ marũgama othe kana amwe nĩ duplicated? Okay, thank you. Atongoria a kama atongoria nĩ njũĩ kwĩna atongoria marathurirwo last year rũgamai. Rũgamai atongoria a kama. Thank you. Ena matarĩ warũgama ndũgaikare thĩ wikare ũrũngi. Atongoria a kwaya rũgamai. Atongoria a kwaya no acio gũtirĩ member kai kwaya ĩkoragwo na andũ aigana member marĩ o hau ũguo. Okay, thank you. Nĩ atongoria zone, chairperson, secretary, treasurer, vice na member. Kama wewe ni member wa committee ya zone rũgama na igũrũ. Zone karĩ ĩmwe no ũcio ũmwe wa rũgama. O mũnyitanĩte wĩ haha wĩ harĩa. Oh, okay, thank you. Andũ acio othe marũgamĩte nĩ atongoria thĩinĩ wa kanitha ũyũ. Na ĩragwo yathua ndongoria ndĩkinyagĩra kĩ? Kwoguo Vicar's Day ĩyo ya mbere ĩyo ya February ithuothe tũrĩ ageni, ithuothe tũrĩ atongoria, ithuothe tũthiĩ twĩbange ũke haha wĩ mũgeni on 12th of February. Njoke njũrie mũndũ ũrĩa ũngĩ wĩ kũu na nĩ arenda gũkorwo a friend of the leaders anjoere guoko onake volunteer gũkorwo mũgeni. Kwanja ũcio tondũ ti kwĩrwo ũcio irathimo ciake nĩ nyingĩ. Kwĩnake? Haya, tũikare thĩ. Ona niĩ ndĩho tondũ nĩ niĩ kwanza mũtongoria ũrĩa harĩa igũrũ, kwoguo na niĩ ndĩ hau. Na waya angĩ othe tũkaga atĩa rĩrĩa tũroka Vicar's Day? Tũkaga gũikĩrĩria tũhana atĩa? Ngiri ĩmwe? Okay, thank you. Kwoguo ngiri, o mũndũ o ngiri. Mũthenya ũcio wa Vicar's Day, maũndũ macio megiĩ improvement ya service ya indo iria ciothe irabatarana na tũtikenda kũigua rĩngĩ. Tũtiguoi? Tũtikanae kũigua rĩngĩ. Indo ciothe ikorwo njega, tumagare tũthiĩ na mbere. Nĩgetha mweri wa March Ngai atũteithie tũgakorwo twĩna ũndũ ũngĩ ũtarĩ wa kawaida, na ndamwĩrire tũgakorwo twĩna ũhoro wa celebrate anniversary, tondũ nĩ ndamenyire nĩ celebrate anniversary every year.
na mweri ucio wa March tuga celebrate tutare miaka ya kanitha uyu ni igana na muthenya ucio anniversary ni njega igitarwo tari miaka 10 15 20 30 50 na heo maritwa maria ikoragwo hetwo anniversary. Koguo tondu ndiramenyire kanitha urakinyia miaka ni 30 urakinyirie miaka 30 muthenya ucio reke tukorwo ni muthenya mwega wa gu celebrate wega na tutare miaka ya kanitha na turianire hamwe na tuine na turie keki na kiria gigatuma tu celebrate wega ri ni ati ona ithuĩ ri tugitara miaka ya kanitha ni turatara itu we ni uratara miaka yaku tondu wa riri ithe kiugo kia Ngai thaburi 90 is it verse 12 etwiraga atiriri tara miaka yaku nigetha uikare na ki na ugi utare miaka yaku nigetha uikare na ki na ugi riu o mwaka turitara miaka tugoka gwitara ta Jesu riria mathiaga gwitara juthubu kwiyandikithia o mwaka ugetara na ciringi 100 riu ucio ni mweri wa March o mwaka ugetara na ciringi 100 riu mwaka uria waciarirwo ni waciarirwo ni thengio Ngai ni guciarwo 100 mwaka wa keri ni ndonganga ni ndatiga kuonga 100 riu rimwe mwaka wa gatatu ni ndakuruma ndahota guteng'era ndahota kwaria ndagia magego 100 riu rimwe we ohetwo miaka miingi ri githe ti kirathimo githe Ngai ndangiaugire no agutunya tondu ndurahota gutara no agutunya tunye iuke 40 no ni akwete miingi gakinya 80 githe o uria wina irathimo nyingi toguo eni tondu Ngai ni mwega na ni mwihokeku. That will be the birthday. It will be a great birthday, a great anniversary, and then we eat together. Ucoke treasure urute mbeca icio turie keki nene na tuinire keki. Oro cio ni mwega. Ngai atuteithie. Riu tuthie tuhoe tukihoera irathimo citu, owning the blessings. Tuhoere kanitha onayo, we own the blessings of this church. Na riu ithuĩ nĩ ithuĩ ene kanitha na nĩ ithuĩ tũkũũtungata. Bwana asifiwe. Nĩ ndaria maũndũ maingĩ mũno. Nĩ ndaria maũndũ maingĩ. Hallelujah. Niĩ njugaga atĩrĩrĩ, kanitha ũrĩa gũtarutagwo rĩ nĩ kanitha ũrĩa mũkuũ. Tondu mũndũ e mũkuũ nĩguo atarĩaga. Ũngĩkua nĩguo ũtangĩrĩa rĩngĩ. Koguo kanitha, as long as the church is alive, no nginya uikare ugikaga atia ukiriaga ukiheagwo nigetha uikare na riri. Ungikona kanitha andu matarero marute kanitha ucio no ugubibi ogu riu ringi uigue mirango ni eka atia ni ahingwo. Koguo Ngai atuteithie ithuĩ tũrĩ amwe muto tutihana gukuthira tuhana guthie na mbere etiguo na nĩ tũgũthie na mbere na mũndũ nĩ agũthie na mbere gwake na kanitha wa Ngai naguo uikare na level itu na ni mwega na ni tuguthie tutheremete na Ngai ni agutwika wega. Na muhe namba ya MCA arari guku na ngeigua ndina bata wa kumwariria tondu bareno haha uguo hatihana ine na kanitha uyu hatihana ine hatire na comparison haha bareno hatire na comparison. Koguo muhe namba iyo nigetha tukinyire MCA twari kana guku. Thank you. Bwana sifiwe. Mwathani rogoco. Aya riu he maundu meri. Umwe ni uria mweritwo Sunday mukirwo mweri 5 mweri 4 athuri a kanitha nĩ magathi gucera kwa mutungatiri on your behalf. Na koguo tukirana umuthi na kiumia ria Mwathani eguteithia wata gukorwo kuo umuthi kiumia utire riu ndukainuke na kiheo kiu na hena uhoro wa kiria ugwikuire Mwathani kiria Mwathani eguteithĩtie ejure evangeli ohwae ndugucoka muhuko ati ucarie uguo mutungatiri arakiuga. Riu twambirire ucio wa mbere
ndikwenda kwĩra advice ũkĩarie karanja kathiko kabu uige haraka tondũ thaa nĩ itengerete urehe kĩrĩa mwathani agũteithĩtie gĩa gũgaikĩrĩria thuri nĩgetha mathi makona mũtungatĩri twaima hau tũcoke tũthiĩ hau hangĩ na kwaya matũinagĩre rwĩmbo rũrĩa tũkũinaga rwa gĩcunjĩ gĩa 10 rũcinĩ tũhande ũguo please rũcinĩ tũhande mbeũ wendani na mĩaraho ona hwaĩ-inĩ narĩo unietereire rĩrĩa tũkagetha tũkamũrehere magetha maitũ orehema ja ũgakena mũno tũmũrehere orehema ja tũgakena mũno tũmũrehere tũhande riũa-inĩ ona ciĩruru-inĩ ona kũrĩ matu kana kwĩ heho twarĩkia kũgetha na wĩra wathira tũkamũrehere magetha maitũ twarehe maja tũgakena mũno tũmũrehere twarehe maja tũgakena mũno tũmũrehere handĩrai Jesũ na mũmũrĩmĩre ona muona thĩna na kĩeha kĩingĩ twarĩkia kũgetha nĩagatũiyũkia tũkĩmũrehere magetha maitũ twarehe maja ũgakena mũno tũmũrehere twarehe maja ũgakena mũno na tũmũrehere handĩrai Jesũ na mũmũrĩmĩre ona muona thĩna na kĩeha kĩingĩ twarĩkia kũgetha nĩagatũiyũkia tũkĩmũrehere magetha maitũ twarehe maja ũgakena mũno tũmũrehere twarehe maja ũgakena mũno rĩu arĩa matanakĩhota Sunday mwathani agũteithie ũgagĩũka na kĩrĩa mwathani agagũteithia nĩgetha athuri magĩthiĩ gũcerera ndungata ya Ngai matikanagĩconoke. Bwana asifiwe. Ngai nĩ mwega nĩ gũkinyũkia tũreka atĩa tũrakinyũkia nĩ njũndũ tũikarire mũno mwathani agũthiĩ agĩtũteithagia mwaka mwerũ rĩu ũrute kĩrĩa mwathani agũteithĩtie nĩgetha tũkĩrute mĩhothi itũ rwĩmbo andũ a mũthamaki 273 magana merĩ ma mĩrongo mũgwanja na ithatũ kei tũrũgame tũrute mĩhothi itũ. Ganaga i maoto ma muhonokia wa